Koithia. Murake koithia wapi makofi? You are nice. You are nice. Kana neta? Nebo. Niende joy uria mwendete mutumia ndirenda kumurehera. Niamweraga. Ni wa boy child. Kokimenye boy child haha haya wapi makofi ya wa Muraga? Karibu. Wapi. Asante. Mbona yakuo? Mbona yagando akarao? Mumage okuo. Yasi moyo kokana ne moinokire. Yasi moyo kokana ne monogire. Hikiara mego koma na yo atana. Taine karia. Taine gaka. Taine kango. Adora ba korire Kenyatta kiinero ri nie ndekana ni ndaigua cucu gitu makiinera Kenyatta amo ine ndakorire akiinero kwera gweterere twatwa guthie mundu arogire ngari yake kibara no le shararo harithia na kaguru ndakoria ethia rimwe kupele boy Kenyatta na Moi mainerwo ri meragwo haha itu hatire barabara riu uria wainithagia ri Kenyatta na Moi angiokirire aingire rwimbo-ini ri amanicaga rugano riu ni aruigua riu na ithuĩ turauga atiriri andu akara o ni tukenete ni wacira gukinya ni amenye wega thina witũ nĩ thitima na bara ĩthĩ ithuĩ ndakĩmenya thĩna wanyu nĩ thitima na no mũhaka yoneke rĩu ithuĩ tũkire kũmwĩra ũũ tondũ niĩ nĩ mũĩ nĩ ngĩinaga Philip Kimani aratũinĩire aratũria nũcio mũgĩ ũngĩtiga irio metha-inĩ atware nda yake kĩara nũcio ngĩeheria harĩa kĩondo kĩrĩ atwati gwetha thirikari ũtokanio kamĩona nũcio ngĩruta wĩra ũcio kwĩrĩrwo nĩ kuona rĩu ũcoke wĩra atĩ kũrĩ ngĩgoka na ĩno ĩ metha-inĩ githĩ tuwambe ũrĩa ĩno wambe woe kĩrĩa ũroya ũcoke wĩra gwatĩ weterere atĩ kwĩ maũndũ magoka marĩkũ tota mũtumia atĩ rĩu ũikare gwaku ũikio wĩ mũirĩtu mwake nyũmba mũrere ciana rĩrĩa mwakũra twana twanjia kũinũkaga na mũtu atĩ nĩ hĩndĩ ũrenda kũhũra rĩu atĩ ũcoke kwanyu ũcio nĩ ũrimũ kana nĩ ũgĩ ũcio nĩ ũgĩ kana nĩ ũrimũ ithuĩ tata ũrĩa harĩa ũnyuaga ngiri nĩ ũrimũ tũngĩeherera ona ũrehaga ũgĩthikũ rĩu ta rĩu niĩ mĩaka ĩno 50 na ĩkauna atĩ rĩu nyume kwa Mũratha ngĩthiĩ kũ niĩ nĩ kũregera kũguo na ngĩnjĩra nyume ndingiuma ngĩthiĩ kũ akĩrĩa ndagĩka yothe wetangathe marera-inĩ hau ameke interview one nĩ ũrĩkũ ũkũingĩra no rĩu niĩ no thire ngĩmeraga na ndiĩ mũkorwo mũranyona no ũhoro ũrĩa we wama nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũregera hau na mũndũ ũyũ nĩwe wĩna kĩondo ũyũ twaneire kura tũtingĩmũne kura tũcoke tũmũrekereria thiĩ na kura citũ nĩ ambe atũnekere atwĩrĩire nĩ atũnengere kĩrĩa atwĩrĩire rĩu mũmenye thaa ici mũndũrũme ona ũyũ twĩ nake ũthamaki-inĩ mũmenye no mũndũrũme ũtatũkorwo no nyũmba ona tũkorwo no nyũmba ndũkũmũrehera ũrimũ hau atĩ agũtindagĩrĩre hau nĩ egũthiĩ gwa Cirũ nĩ egũthiĩ gwa Cirũ agũtigĩre ciana 4 ihana take athiĩ akarehe 8 cia kĩhiki understanding na mbia kiugaga gwetho kĩhiki kĩmwe kĩega mũno Caicina o Mũratha kĩhiki understanding nĩ ũraimagine mũrũme ũranete kĩhiki kĩega na rĩu thaa ici nĩ mũramuona ũrĩa aratinda kũrĩa gwa Thweri na matiamũthurire rĩu ndĩona mũtumia wĩ hau ũratũra mũrumaga mbunge wĩtagwo Mishimboko Mheshimiwa Rais kwa taarifa yako tukaribisha hapo.
Mheshimiwa Rais twasema utuletee maendeleo hapa kwenye broad based. Mheshimiwa Rais twataka stima, twataka maji. Na unapofika hapa Pwani tandika na ulale. Makombora kura zito. Na nivyo twaheanire. Ona ithua tulengere. Na nĩ mũndũ ũmena iwo nĩ thweri Ngai wa iguru. Nũrũ waigua mũthweri oete mũtumia. Mũndũ oete mũthuri wa mũndũ. Thweri ndio imoyaga arũme nginya gũkũ ciate. Magũrũ maikĩtio maĩ-inĩ akamondorwo gũkũ. Mamondoragwo gũkũ makakumuthwo gũkũ guko. Ngai wa igũrũ gũkũ akĩrĩ amoyo ndĩrona amoyania kĩrĩa Ngai okire. Amoyo no mego gũkũ. Amoyani no Ngai okire. Ucoke unjire ati mundu ucio tureke athie na indo citu. Turaikara hau na nikio muonire ona kiaraho mwamuthura na Jubilee akinya mbunge okire akiingira thirikari-ini. Na ni ndurajokagiria Ngai ngatho ni undu wa kiaraho. Tondu muthenya na twateng'eririo rira mukire mukiheni maini ma ngoma mukiheni uria twaragia muka mukiro ire muri huragwo magoti nginya ruracio rwanyu nyau cianyu ngui cianyu agado niguo maraugire finance bill agado tugioka nginya tugiteng'erio. Na muthenya ucio niguo ndamenyire ati konde murito uguo murito muno ni ona kiaraho ndakimucindire ari mbere yake ona Faith uyu ndamacindite othe ona icio cio ikara hau mbere ndi ndari na mbeo ucomoka no Ngai ni mwega tondu horo wa mama ukeiga. Rĩu macio timo maturehire gũkũ ũmũthĩ. Gĩtũmi kĩrĩa tũkire gũkũ ũmũthĩ nĩ gũka kũmũririkania atĩ wĩgiritanagia harĩa Kĩondo kĩ. Rĩu Kĩondo akĩerekeire harĩa Mũcina arĩ. Athi anyite aingĩre kamĩtĩ ĩrĩa Kĩaraho ararĩ atindĩke ũguo atindĩke atĩ nyũngũ yaku rĩrĩa ĩrathiĩ gũtherũka rĩu nĩgetha iria rĩambate atĩ nawe nĩ hĩndĩ ũrateng'ũra ũige thĩ. Mũthenya na tũrokire haha mathiko gwathi ũrĩa gwathire rĩrĩa mũnene wa bũrũri arũgamire oigire niĩ nguga ũndũ ũyũ ũmwe atĩ rĩrĩa twamũhoire kura niĩ rĩrĩa ngoka gũkũ ndirĩ mũndũ ngaria ciake ngoka mũnjũrie ciakwa ndĩmũcokerie. Next year tuoka gũkũ gũtirĩ mũndũ tuoka kuga atĩ rĩu toguo tũrauga Mũcina rĩu tuoka kuga atĩ oke arĩkie wĩra wa Kĩaraho. No next year mweri wenana erehe na tũgũrũ twake na inyuĩ moine rũranjigua rũkĩinwo rwa Kongo Mũcina wa tata ena bara ena thitima muge okuo rĩngĩ kana itiguo ona mami mwega nĩ ũmũthĩ aroka gũkũ kwaria cia Mũcina next year nĩoke na gakandi oige mathabu nĩ wa maya mwĩke ithabu. Ona niĩ ndĩraria next year nĩ kũrũgama kũrĩa Kĩambu ndĩmere tũbeca twa mama kaunti-inĩ tũnini no wekire atĩa waigua tũgũra nginya thaburia uga kũrĩa wagũrire thaburia mwĩke ithabu weka ithabu andũ makorwo mekuo. No thaa ici tuoka kũmwĩra atĩrĩrĩ ndũkamarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ nĩ mũrauga tũcine na Mũcina nĩ mũtigĩte gũcina na Mũcina mũrauga Mũcina acine biũ agwatie maũndũ manyu magere matawa makane makane acine gwakane thitima na inyuĩ mũtiragũra wana rĩu mũtirenda tũrũgano nĩ wĩra kana siasa wĩra kana inegene wĩra kana irumi wĩra kana kwĩrwo no mwega na no mũru nyithe inyuĩ mũtirauga mũrenda wĩra. Na ndĩmwĩre kaũndũ kangĩ ateti ũkakwĩrwo andũ aitũ rĩrĩa mamenana no rĩrĩa matamenanĩte ndionaga mũndũ ũcio yũka gũkwĩra andũ ao. Koguo kĩrĩa moranagia rĩ maririkanagiai atĩrĩrĩ tũrĩkĩriei wĩra twarĩkia harĩa hangĩ rĩ nĩ mũgoka mũtwĩre kĩrĩa moranagia but for now tũrĩkĩriei wĩra na ngĩrĩkiai ndĩmũririkanie.